1 Kings chapter 2 verse 1. Nariri matuko ma Daudi magukua makuhiriria nake agigitara Suleimani mũriũ akimwira atiri nĩ ngwĩthiĩra na njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩ andũ othe a gũkũ thĩ tondũ ũcio gĩa na hinya na wĩonanagie atĩ wĩ mũndũ mũrũme ki. Now harĩa mbere tukwĩrĩtwo tuĩke ki mũndũrũme ma na haha nĩ twacokerera kiugo mũndũrũme ki. The reason why I said ũrĩa ngwaria ũmũthĩ nĩ maũndũ mataragio nĩ other professional counselors, motivational speakers and pastors, because the spiritual way ya mũndũrũme nĩ njĩra ĩyo yona twagera. And Proverbs chapter 20 says atĩ mũndũrũme upright nĩ akarathimirwo ciana cia kĩrigoka thutha wake. Njĩtĩkĩria ithaa rĩrĩ rĩmwe mũgũkorwo mũrĩ under my audience ndĩmũ address na njĩra ĩngĩ ĩtageretwo mũno na akorwo nĩ ĩgeretwo nĩ na ngahitho-inĩ mũno. Mũndũrũme ara complain maũndũ maigana ũna na ara complain na mathĩna marĩa mothe matũraga na mũndũrũme ti mathĩna meho or literally ti mathĩna make. Mathĩna mau ũragerera ti maku, you didn't occasion them. Mathĩna marĩa maragererwo nĩ mũndũrũme bũrũri ũyũ ti make na thĩ ĩno tondũ tiwe wamathondekire ona tiwe ona ndarĩ ho mathĩna mau makĩanjia gũturwo makoragwo kuo. And I tell you the secret of how these things happen. Kũringana na ũtũũro witũ, especially mũtumia na mũndũrũme, arũme othe kana namba nene ya arũme nĩ makuaga mbere ya atumia ao. Nĩ ndamũririe hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ inyuĩ haha na nĩ njũrangĩtie kũrĩa guothe thiĩte seminar mũnjĩre mũndũ wĩna baba wao na ngakora 3/4 ya my audience matirĩ na maithe, na arĩa mena maithe mena mũrimũ fulani mũritũ terminal marahũrana naguo, mena condition fatal marahũrana nayo. In America, the study says gĩcunjĩ kĩa 94 kĩa arũme gĩkuaga na mĩaka 5 thutha wa atumia ao. So atumia mena ũtũũro mũraihu haraihu gũkĩra mũndũrũme. It is being studied atĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Europe arũme nĩ makoragwo thutha gĩkuũ-inĩ na bana no mũcunjĩ gĩcunjĩ kĩa 99 arĩa makuaga before atumia ao. And now in their school of thought makanjĩrĩria gũtuĩria thĩna wa mũndũrũme nĩ kĩĩ. Na niĩ myself as a scholar ama msomi ngaingĩra o kuo in the society and in the books nyanjie kũrora thĩna wa mũndũrũme nĩ kĩĩ. Na mũnjĩtĩkĩrie nĩ ngũhiũha Yohana ndaga gũthoma Biblia andũ hangĩ. I'm a good speaker and you hear me. Andũ aya maciaragwo marĩ erĩ ona rĩngĩ nĩ nda ĩmwe kana nĩ ihinda rĩmwe kana nĩ season ĩmwe kana nĩ age ĩmwe. But kuma kĩambĩrĩria-inĩ Ngai ambĩrĩirie na mũndũrũme. So tũkĩaria ũhoro wa mũhiano wa Ngai, mũndũrũme nĩwe mũhiano wa Ngai. Nĩguo mũtumia acoka ombwo nĩ ũndũ wa mũndũrũme. Na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩ inyuĩ athuri endagai atumia anyu tondũ nĩ inyuĩ mũtwe ta ũrĩa Kristo nake endete kanitha ũrĩa ũkoragwo wĩ mũhiki wake. Nake mũtumia waku rungu rwaku ta ũrĩa kanitha wĩ rungu rwa Kristo. Ũguo mũndũrũme nĩ ahetwo position from the beginning nĩ Ngai. Harĩa position yake yorĩire nĩgetha akorwo rĩu tiwe wĩ mbere nĩ mũtumia wĩ mbere nĩ maũndũ marĩa ũmũthĩ ngwenda mũnyite na mũmenye. Thĩinĩ wa seminar nyingĩ iria twanakorwo cia andũ metagwo men na speakers arĩa manatwarĩria na ndanaigua makĩaria makoragwo magĩtindĩka mũndũrũme to the direction ĩngĩtũma nginya ũgũrũke. I'm sorry, I'm a motivational speaker.
But we push a man somewhere, all the professional speakers, number pastor, push harder. Hey, you can make it. Don't give up. Go. Joro, DJ Joro, I don't know how you are. Kuna ka WhatsApp ka video ka picha nilikutumia kwako. Naweza kuiona kwa screen? Haya. I want to show you something. Thina uria we hahati wanyu onati wa ngoma onati wa mutumia. Thina uria we haha ni kindu twitaga toxic masculinity. Akorwo andika noti andika kiugo kiu. Toxic masculinity. I'm happy you all came with your notebooks. Toxic masculinity ni ugwati munene muno. Todo ito. It is, and it has been confirmed, how dangerous is it to be born a man. Ogwati uria munene muno goko thini guciarwo i mundurume ihinda riri. When feminism kana otumia areguo ora control thi. Now, I don't know where the misconception came in. Haria mundurume atwikire ni provider, ni fighter, ni protector, ni mumenyereri, ni murehi, ni muheani, na ni mugitiri. In the formation of that, idea ito yokire na mundu kana na ngoma nigetha mundurume atwike muheani, mugiteri, muruti wira, mureri, muheani wa irio. Ndioi agikinyio hau material iria ciahuthirirwo cia kumuthondeka ciahuthirirwo kindu gitagwo toxic materials, toxic raw materials to make a toxic masculinity. Toxic masculinity means what? Nego ikara life na udrume waku ukendo tuweke kire otangihota na otagatuweka nginyo gakua. You ukenda ko prove your masculinity. Masculinity is neodocio wa udrume. And when we are talking of a man, we are talking of man or male parts, male sense, male traits. Maudo matatu. Gitumi otuike a male or a man, neto ni ore male parts, na ni ore male behavior or male sense, na ni ore keto tutaga male traits. Otoma ito mudrume. Now, when you are in a problem, kana meshiri ni makunu matena ine, nyodo wako koro nwiritu wa mudrume na wewe mudrume, you better die in it rather than coming out. Ta imagine yo mudhani edini maudo majodoka kumwira umuthi. Doka tuweke atumia postmortem. Tuhigore. Nigeta tumenye atiriri. Niki giki makoragwo nakio. Gia gutuma we no tuike ngombo yake. Kuma meciria. Kuma kiria riria. Kuma kiria rihumba. Aciari yake na kwao. Ona no wekora wambaga waka kwa mutumia gwa kwanyu utare waka. Ona no wekora wambaga waka kwa mutumia utare waka gwaku. Na ashoke akorwo na merimu menini gugukira. Na arwara ti murimu photo. Ti murimu life threatening. We utigukira na merimu life threatening. No shoke okora wetereirwo njera. No shoke okora wetereirwo ni mundu wothe uturaga guku thi. Kuma muhunjia mwendia wa nduka mwarimu. Mukanjo everybody. Niwe mweterere. Na muthigari wa njera no aragutanya. Otherwise ne kufuto wira. Muthigari ora gukubara na ngui otuko ndakoragwo agicaria mundu anja. Akoragwo agietha an animal known as man.
na gĩtũmi kĩa mũndũrũme atuĩke ũguo nĩgetha gũtuĩke it is too dangerous to be born a man nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ theoretical ya society. When we are talking of toxic masculinity is that kwĩna parameters na genders ciarehirwo nĩ mũndũ ti Ngai akĩenda kũhe mũndũrũme parameters iria irĩ mũdefinaga as a man, of which nĩcio tũka gũtharia. Levels ici ciaigirwo ti Ngai waigire na ti mũndũ. By the way, on hatire Bible handũ heanĩte job description ya mũndũrũme tiga Genesis chapter 2 verse 15 harĩa yugaga Adamu akĩigwo mũgũnda wa Edeni na akĩrwo ikaragia mũgũnda ũyũ no ũrutagĩre wĩra. That's the only term of reference. Hatire handũ hangĩ. Gũkũ kũngĩ nĩ endagai atumia anyu tuĩkai arũme. And the Bible is so silent mwena-inĩ wĩgiĩ gũtuĩka mũndũrũme ki nĩ gwĩka atĩa. Na tondũ nĩatuĩka silent harĩ gũtuĩka mũndũrũme ki nĩ gwĩka atĩa. Tũgũcoka ũndũire-inĩ witũ, gĩkũyũ-inĩ gitũ, ũnjaruo-inĩ witũ, ũmathai-inĩ witũ, wanjie kũrora mũndũrũme wa kũu ekaga atĩa. Rĩu ũkĩrĩ na thĩna ũngĩgĩkora wĩ mũndũrũme mũgĩkũyũ. Tondũ kũrĩa umĩte na society ĩrĩa ĩkũrehete ĩtĩkĩtie mũtumia angĩkorwo akiurĩrwo nĩ kũrauga harĩa nja hakorwo iburi rĩmwe rĩagĩrĩirwo kũigĩrwo mũtumia. We urĩrwo ta ngoima wenda gũkua kwe. You die like a man. That is toxic masculinity. Na very many men chairman witũ maratũrwo toxic tondũ nĩ matonyirio that toxicity yakoragwo gũthũkio ũgĩtuo ndũrĩ mũndũ. I came here to say this morning ithuothe to human being, whether female or male. Na kuma ũmũthĩ ndoka kũmũcenjia meciria maku wanjie gwĩciria ta a human being, not like a man. Tondũ no nginya tũgathiaga tũgĩcenjagia time to time ona tũgĩka counseling na tũkĩhe andũ seminar. We must no nginya tũrore mahinda. Tene rĩ ndĩraiguaga andũ meka ũhiki makerwo Waithĩra na Mwangi rĩu mwatuĩka kĩndũ kĩmwe na ngingo ndĩkĩhĩtũkaga mũtwe. Na hĩndĩ ũrĩa ũrahika ngingo ĩno ĩtahĩtũkaga mũtwe rĩ nĩ ndagĩtarĩ mũnene KU wa gũthĩnja. Mũhikania rĩ na wa nduthi already ngingo nĩ hĩtũkanu. Already kĩndũ kĩu gĩoka kĩ upside down gĩkĩte somersault na nĩ werwo harĩa atĩ ngingo ndĩkahĩtũke kĩ. We wĩna nduthi mũndũ ũrĩa mũtumia feminism yake kana femininity yake nĩ maiganĩte ona na mũcara mũnene gũgũkĩra still we ũtwarithie nduthi na kĩrĩa kuona wongerere o harĩ ũrĩa ũkĩgeria kũrũa ona ti kwambata igũrũ rĩake nĩ kũrũa na theory. Theory yugaga no nginya ũkorwo wĩ topu na ĩgĩkũingĩra mũtwe atĩ mũtumia ndangĩkorwo topu na ĩgĩkũingĩra mũtwe kaba wĩyũrage kana ũkaiye kana ũkuo kĩiya kana ũgwe wĩ rũthingo igũrũ rwene ũkĩenda kũ-prove society atĩ theory yayo nĩ ya ma. A man should be a man always. That means ndũrĩ hĩndĩ wĩ mũharu gũtuĩka mũndũrũme kũringana na theory ya society. Ũkorwo wĩ mũndũrũme nĩ kuga ndwagĩrĩirwo kũhara, ndwagĩrĩirwo kwaga mbia, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ndũrĩ na mbia cingĩrĩithia ciana, ndwagĩrĩirwo gũkorwo atĩ thukuru ciana ciaku no cingatwo na mũndũrũme. We ndwagĩrĩirwo gũthiĩ njaga tiwe wĩ mũndũrũme gwaku gũtiagĩrĩirwo gũthiĩ njaga wĩ mũndũrũme. We ndũratarwo ho, we ndũrĩ ho, we no ũthiĩ njaga. Be a man, be a man. Ĩyo nĩyo theory ĩrĩa ĩkoretwo kuo, be a man. Ona wathiĩ njaga wĩyũmĩrĩrie, waga maguta makwĩhaka ũkerwo hunyo nĩ ũmwe na arũme no mamũirĩtu kaba makahoywo kana magakombwo. Koguo rĩ we ũgathiĩ ũstrengthenĩtwo gũtuĩka kĩndũ kĩũru kana kĩndũ kĩrege kana kĩndũ gĩtindĩke. Na nĩkĩo rĩguĩra advert-inĩ citũ gũkĩrwo mũndũrũme nĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo ũru nginya gĩgakua ũngĩaga ũgĩ. And this is a movement we are starting today. Na tũrastart a move ya kuga atĩrĩrĩ we are walking out of toxic masculinity. Nĩ tũkuma hau na nĩ haritũ kuma tondũ nĩ ta gũkuma kamĩtĩ wĩkũhinga gate ciothe na thigari ci hau tondũ expectation ĩno kuma agu na agu mũndũ meragwo erutanĩrie na at the end of the day
arome aingĩ makuaga painfully na desperation. Neko gathanga-inĩ cia mani wĩra ũrĩa ũrerutanĩria gũcokereria thuri tũthi tũkĩmaragĩria na tũthi tũkĩgeragia gũtũma marealize. Tondũ most of you, I'm sorry to say this, and most of us, arĩa makwaga kũpiki kĩrĩa ndĩraria horo wakĩo ũmũthĩ, you will go to grave ũtarĩ mũkenu. Ũgatonya mbĩrĩra-inĩ wĩ mũrakaru, ũgatonya mbĩrĩra-inĩ ũgĩtigagĩra ciana irumi, ũgatonya mbĩrĩra-inĩ ũthũire gũtũũra. Na niĩ nĩ njũĩ inyuothe no mwende gũtũũra. Na nĩgetha mwĩtĩkie ũrĩa ndĩramwĩra rĩ, give me a microphone. Any other microphone, kindly. I want you to listen to these people. Yes. Tajirai atirira na inyuĩ ndĩmũrie mũthee Richard gũtuĩka mũndũrũme nĩ kĩ? What is a man? Gũtuĩka provider. Na gũkoragwo ũrĩ wakora mũicio waku. Korora ũguo gathi ũkarora. Gũtungata. Okay. Yes. Na ngera mũthuri ũcio ngĩanjĩra mũndũrũme nĩ kĩ? Ndenda mũnoti. Ũguo mũndũrũme nĩ provider na washimani. Jera mũndũrũme nĩ kĩ? Mũndũrũme nĩwe face of the society. Yes. Mũciĩ. Mũciĩ nĩwe kila kĩndũ. Everything. Everything. Okay. Reke tũigue mũndũ ũyũ kũhikania ica ikuhĩ. Mũndũrũme nĩ kĩ? What's a man? Mũndũrũme nĩ kĩongo kĩa mũciĩ. Strategy ciothe tumia nĩ agĩrĩirwo gũbuate, ciana ciagĩrĩirwo cigũbuate. Basically we nĩwe ndereba. Thank you. Kĩnjigua mũndũ ũngĩ ũkĩnjĩra mũndũrũme nĩ kĩ na njĩra ĩngĩ. Wĩna ũndũ ũngĩnjĩra mũndũrũme nĩ? Mũndũrũme nĩwe ATM. Mũndũrũme nĩ ATM, mũndũrũme nĩ kĩ? Mũndũrũme nĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ na bũrũri. Aya, no ũngĩ wĩna kĩndũ kĩngĩ kĩ mũndũrũme. Mũndũrũme nĩ? Mũndũrũme nĩ mũgambo. Mũndũrũme nĩ mũgambo, akagamba gwakira akagamba. Mũndũrũme nĩ gĩtugĩ kĩrĩa arĩa angĩ othe menyitagĩrĩra. Aya, mũndũrũme. Oiga mũndũrũme no mũgũrũki, no mũndũ aikara akagamba. Baya! Tondũ mũgambo gũkĩgambagia kĩ? Atĩrĩrĩ, andũ acio othe haha rĩ, no ahũthĩria mũndũrũme ũtũũro. Arĩkũ? Niwe gũkũga kũu. Atĩrĩrĩ, among all those speakers, ta njĩrai mũndũ wahũthĩria mũndũrũme ũtũũro. Inyuothe muoya burden na mũrĩ arũme moigĩrĩra mũndũrũme. Nĩkĩo ngwendaga kũmuonia thĩna wanyu ndũkoragwo ũrĩ atumia. Tondũ nĩ mũrendete kũ-divert mũtue atumia nĩo. Tio. Aca hatuĩke nĩ mũtumia waria haha. Nĩ inyuĩ mũga mũitugĩ, angĩ mwĩ mĩtirima, angĩ mwĩ mũgambo, angĩ twĩ ATM, angĩ tũrĩ provider, angĩ nĩ ithuĩ irio, angĩ nĩ niĩ muoyo, nĩ niĩ kũriũka. All of that thing. Hatirĩ mũndũrũme wa mũigĩrĩra. Nĩ inyuĩ, Pastor Nick, nĩ inyuĩ mwĩigĩrĩra. Now, let me ask you. Ũguo mwanjĩra rĩ, mwerirwo nũ? Nĩ thukuru ĩrĩkũ mwarĩ? Haha nĩho thĩna ũrĩ. Which school did you attend? Ĩgĩkũbundithia kũu nĩ kũu gũtuĩka mũndũrũme. Did you attend any school? No. Tajera? Twakorire ababa aitũ magĩka ũguo. Nao makorete. Aguka wao. Ũguo nĩ kĩũndũ mwakorire kĩakoretwo nĩ angĩ na gĩgĩkorwo nĩ angĩ. Nĩkĩo ndakwĩra, it is just theoretical. Ni kasumba. Tondũ the biggest issue was, kana is, feminism ĩrĩa ĩkirie gũthũkia bũrũri wa America. Nĩ ũrona atumia marahĩtũkirie watho wa feminism, marauga my voice, my shape. Atĩ ndagĩrĩra kũũrio ũrĩa gwĩka na mwĩrĩ wake. My body, my voice. Ũrĩa gwĩka nake na mwĩrĩ wake ndagĩrĩra kũũrio nĩ mũndũ. Nĩkĩo rĩu kwĩna bill ya ũngĩigua ndũkũruta nda nĩ sawa. Arĩa makaunti marĩa matahĩtũkĩtie ũhoro wa abortion nĩ sawa. No nĩ ũhĩtũkĩrĩtio waciara within 3 hours ũkorage. We ũciare ũcoke ũkahihinye. Na to kũhihinya nĩ kũũraga gũtarĩ kwega. Marauga ũkaime irio, ũkaime nyondo na ũkaime irio, ũkadehydrate gakue within 3 days. Na nĩ mũhĩtũkie. Tondũ ũndũ wothe, ta rĩu inyuĩ haha bara mũngiumĩra kuga ũguo mũrĩ mũteng'ere haha bara atĩ mwĩna ũndũ. Mwĩna agitation ya mũthemba mũrenda mwĩkĩrwo mũthi mũteng'erete haha ũguo hau mũkiugaga Ruto ngaatĩa. Mũtingĩkinya harĩa car wash mũtahũri tũtia gas. No atumia no mambe mathikĩrĩrio. This is the question.
tondu maundu maya mothe marugamagira he mundu meri. Can you imagine if I put it to you ati maundu maya mothe ni kubangwo mabangirwo makikorwo tari expectation ya society, not ya Ngai ona ti yaku mwene, na nikio we whatever you are doing you are not happy. Ona kanona thomithia ciana university riko a man is not happy. Now get away a man is not happy. Gutire ando aige jera okira arume. Okay? Let me tell you something. Waka kanitha ine atumia na ige. Mostly men ni aige. And I would challenge you and charge you. Tondu kuri hiyo ni mundu. Othito hau mostly ine ria o ria yakuhe nawe. Ona aseti mostly. Omera reta kuona register. Ya body in body out. Ndekuje kia mirongo kenda ni arume. Tare hoya ndora maranyitirwo mesero tha ici magatoro igotini rucio. Gicunje kia mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda ni arume. And now society ituaga kou ne kuo gutuika mudrume. That's how to be a man. The more hardened you are, that's how you become a man. Now, jukira to study atiriri. Nigetha mutumia we akorwe safe. Niki akoragwo nakio. Aria marandika beka number 1. Mutumia na ciegata ciaku tigo handu hamwe tu. Ena mutota waku na magegota maku na kila kindu we nakio tigo kimwe tu. Namba 2. Mutumia uyu ri ni etikiritio kana ni aciarirwo kana ni arutirwo o express emotions. Na ti atetumia matitoka kama thina tamaria twinamo. Twina atumia matari athuri. Nena ciana nyingi gwe ciaku. Na neithomaga na ikare na ikanywa. Amwao ne thithino yao, amwao ne wira wa moko mao, amwao ne meciria mao, nange ao no arume tainywe. Matuira mahuragwo banya. Ugathomithia ciana toy. Because a woman kuma creation na influential. Man is authoritative. Othamaki wa mundu rumenete mwiraga okorogo uri on the throne na gwa wa mutumia ne behind the throne. Uria wege teini athanaga na authority na command. Uria wena hali athutha athanaga na influence. Tuko pamoja? Now mutumia ngegea no rito o wothe tha ici na haha niho ngwendaga turegere tu na kira gitumaga mature ti ate matithukanaga na hardships ni macemanagia na rejections ni mamenagwo ni mahuthagirwo oru ni arume amwe na regera mutumia ucakire tugo kaigwa kwa rinde muhuthire oru but in her ni mari kindu gia kuma thini wa kwao akorwo gwi kindu atumia mari ni murango ria witagwo exit door. Na warume akorwo gwi kindu matari ni exit door. Arume me murango mwe tu o wa kuingira entry. Psychology tumitaga bottling up. Makona gacuba ta gaka ke muti omothe akavutwo wira kemuju kiu gigakinya haha rocia gakomba ikare makureheka muju ucio gakinya haha oke mutumia akora ugakinya haha sarika igatwa thukuru ugakinya haha biacara ekagwa agakinya haha. Finally rira bottle eno ekaihura bottling up, what will happen ne kubust na kubust kwa mundu meri neither anywe fagi anywe johi biod anywe atuke mundu wemena. By the way ogimira ha farona stage adora me ko ya bia tiatumia asa ni arima koran kiura tigira jensi hau ni horo me mai kiura tige cia maitho ukarigo ni maitho mari kura ari hanti dagitari wa maitho na ni ari hia cia maitho na ndagukuhe maitho ana okuma oguo niki todo mutumia ni ageire na murango wake wa kuma. That means what? Omothe ni ngiona ma challenges mare mothe guona hari handu hako bottle de maigirira hari ga bust na depression kana alcoholism kana jera ri. All what you should do now, and this is a secret that I came to give you, if you want to live long, live like a woman. Ameyogo nugo jokira kumwira ona dare kiugo no gothi ati if you want to live long, live like a woman. Udumuhodotu kumani no muthi to mahaha, live like a woman. Ni dinoka tu kumura to be a man te utuke modru meki ni ogokua yo ni ogothi
Ni njukira ukwira live like a woman. Na kumane na muthe korwo wina omwe nyumba atuika mwalimu waku na ndukamuri we murore tu uri maikaraga. How do they express their emotions? Tondu hau ni hokiri. Ithuĩ ona tũrĩ anini rĩ twahũrwo twĩna njeri witũ, njeri arĩra na ni ndarĩra, no niĩ nderongire ũrĩa arekwo arĩre, na nderongire tondũ ndĩ mũndũrũme. Ũrarĩra ta mũirĩtu kairĩtu, hakiri kĩanjia kũingĩra nginya ndiagĩrĩire kũrĩra. Waria na mũndũ nĩkĩĩ nawe ng'ung'ua hau mũcene ta mũndũ mũka ũgetigĩra nginya kwaria. By the way, nginya gũkirwo guonaga arũme makirĩte teenager yao nĩ mũndũ wa mathondekire thutha ũyũ, nĩ society na expectation ciayo ciakiririe. Tondũ gĩthiĩ kweherera mũndũ hau nĩkĩĩ hau mwakungumanĩrĩra taka mũraheanĩrĩra taka rĩu nginya ona umana kaũndũ kwenda kwĩra mũndũ kaba wĩyũmie nako tu ũguo tondũ nĩ weka ta mũtumia. Kaũndũ gaka gakwenda there is something else we call fragile masculinity. While toxic masculinity, you get to fragile masculinity. Fragile masculinity ni ko overcompensate. Ni ukienda ku compensate. Kuria. Ni tuge jabata ino ni ahikania. Na uyu ni murika wake. Rugama tu. Uyu ni aragurire ngari, na aragurira muka ngari. No warika riake. Iyo ni bara hari uyu akigeria go compensate, go catch up na time. Riu uyu ni raithi gatagati-ini ka mundu rume agitengera. Catch up na mwenzake kana catch up na thiko aigite muhiki agiukira gite-ini nigetha approve ati ni ngucoka haria ndari akienda go compensate the wasted time no athie njera any time no athie njera kana akue tondu wira uria rutagwo ni mundu rumeri ni very risky na nikio nguri it's very dangerous to be a man na wetikie thino ndiri na tha nawe akondo kwambiriria tha ici living like a woman. Akorwo atumia matũirio nĩ mũcene njũkire kũmwarathima ũmũthĩ mwambĩrĩrie mũcene. Akorwo mũcene nĩguo dawa yao, I came today to allow you and to urge you to start it today. Na mũtikareke gĩthomo gĩthire mũtanjĩtie. O rĩu tondũ the show of masculinity niwe tumaga oigirwo merigo ĩrĩa twerwo haha nĩ mũthuri ũyũ at the provider agake simply because of being born a man. Nikio njugire atĩrĩrĩ tondũ tũindo ithatũ twĩna male parts nĩgetha tuĩke male. A man wĩna male body parts, wĩna male sense kana trait, we ũrĩ ũguo rĩ na wĩna male behavior. Gukorwo ndi ũguo tu nĩkuo gwatũma njĩhokĩrwo maũndũ mangĩ moru. And I'm telling you, ng'ombe no ng'ombe no taranarĩra ng'ombe ciohagwo mĩraũ mori kana ng'ombe ya mũtumia ndĩrĩ yohererwo. Wĩra ũcio wothe nĩ wa ndume. Gukorwo wĩ njamba, gukorwo wĩ male kana wĩna organs cia kĩmũndũrũme kuma nyamũ-inĩ nginya mũndũ-inĩ nĩ ũgwati mũnene mũno. Gukorwo wĩ mũndũrũme, you are in danger. By the way, ona kaba gukorwo iria-inĩ na meri, kaba gukorwo rera-inĩ na ndege, kaba gukorwo jeshi-inĩ na bara, gũkĩra gukorwo you have male organs that are defining you as a man. If you want to bring it to you, hĩndĩ ĩrĩa Herode endaga kũũraga Mwathani augire tũirĩtu tuothe twa mĩaka ĩrĩ tũũragwo. Ti tũirĩtu ta njĩra atĩrĩrĩ, Firaũ rĩrĩa endaga kũũraga Musa onake augire tũirĩtu tuothe ateto tũhĩ kwanja twana gatakĩrĩtie mĩaka igana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki ta Ruto thaa ici rĩ nĩkĩ angĩkorwo nĩ kahĩĩ ka mĩaka ĩrĩ wakaba kiuge athuri moragwo gima tondũ nĩo mangĩgarũra thirikari, nĩo mangĩiya. Kahĩĩ ka rũkenge gagũciarwo tu koragwo ka under 2 years koragwo niki kiratũma state na dynasty na system ĩtigĩre kahĩĩ. Ũrĩa ũrauga ũguo nĩ mũndũ na nĩ mũthuri mũthamaki kwanja. No kahĩĩ gaka kanini nĩ karamũthitũra. That is what I'm telling you, it's toxic
masculinity. Tondu mundu me akoragwo nginya etho yake mwene ne kuona ta thiini wa kahii gaka hakauma mundu ungioka athukie maundu maria ndinamo. It is dangerous to be a boy. Thigari ici iraitirwo taoni thaa ici kwagia no aganu uyu wa kugutha indo na guthecana na tuhiu. Hatire mundu ungi yaro itire no ira na atumia. And I beg you and I inform you, akondu ndureka Nairobi na area cia Kasarani kinderia mucii kondu ndurika kou no guthi kugega uguo Nairobi uguo ugegeire haria audioni uguo ni uguthie njera kana orathwo matire na itherũ. They want to clear na maherirwo kuruta wira na ti nyamu wana thigari taoni kiwoku uguo matire kindu kingi marenda ni mundu witagwo mundurume. Turegita kurugama handu ng'ang'a uri ungirugama handu uguo na twari na thuri iri tutekindire set official tukiona andu moka atatu umwe agithio uri ungi agithio ucio angi agiuka straight twiguire ndeke muturio nyinyi ni kina nani mutire ngai ta sasa nyinyi ndio nani ni kina nani mnafanya nini hapa ati ona kwa hau modu arutitie kuguru ati ndeke mwe mnaitwa nani mnafanya nini hapa na hindi ore thire hare ari ni uyu akafite na ore we hare akafite uyu ngikorwo we no ndukiriho magikumagarie wira ucio ndungio wira ucio ndungio na mutumia urekwo uguo. By the way nginya supermarket muraikira na mutumia gekwo we ogeko ti tomona ngoma mundu akuo no arona ngoma mwiki nae itoi gucera uyu mundurume ni very dangerous. Gutire kindu kirito gukuthita ukorwo uyu mundurume. At the same time ni ndamurire hindi wengi atumia ni mari thibitari yao ni mari ndagitari wao ni mari bengi yao na ni kira gwira nginya 50% ya hasara fund ya atumia ego thirikari ranireire 50% ya hasara fund ni atumia icio muona muje teganga tumama matene tumama mathi akuerei ariana mama wega athi akuera gatheti mungi onjorithia athi akoya riwe tondu we uretikio wihurithanie urisk your life ucuhirire bathi ucuhirire matatu uthie na nduthi na heho na mbura nigetha thutha wa miaka itatu pneumonia korwo ingira githuri uhuruke utige atumia na thayo na ciana itigwo na thayo. Na nikio life ya mundurume at the end mundurume otebangite na oteciritie irekagiriria uguo rona ngari iria haria utire yaingira guku nio yatukua no twakinya haria yero we ndukiraga riu eikarite handu hetagwo emutijite kia thuri ateko tagaroro thio mione tu tiga gwetigira mau nimo maisha maku acio ni warume thutha wa gukua mutumia kurera kuriha biro guthomithia guthomithia kumatwara ruraya kwĩima nĩguo mathere kwĩhinga finally ukaigwo haria parking maingire ma enjoy gutura enjoy uri ukuguite nja riũa-inĩ na mbura-inĩ hau nĩho tũthuri tũrĩkagiria at your old age you are all alone even before you die. Arũme aingĩ a mĩaka 60 and above makoma makĩrirĩria gũkua na rĩko Ngai wa njoya ngahuruke tondũ nĩwe ithe wa ndabaci no ndabaci anenehoire nyina meciria make ona inyuĩ mwe haha mũndũ eciragia nyina na ndũkaigua mũndũ ũrakwĩra ndathi gĩcaki kuona mũthee othe ndathi kuona mũkũrũ ona mũkũrũ wakwa wanjĩta na rĩu tondũ mwe haha nireke ndĩmũtahadharishe atĩ matukũ macio nĩ magagũkora rĩrĩa ũgatindĩkwo nĩ ciana ũigwo parking moyane na mũkũrũ marorage mũkũrũ na maikarage na mũkũrũ ethagĩrwo ndagĩtarĩ we nyua ndawa cia mĩtĩ gĩcagi therũkia kwinini
Nĩ ũkona. Indo mũtumia waku ũrĩa mwarĩ ũrĩrĩ nake mũgĩthondeka ciana icio we arathondekerwo thibitarĩ cia kĩrathi na no kũhenyũka kũgũrũ tu. Nĩ kũgonyoka kũgũrũ tu. We nĩ cukari. No rero baba ndũrũmagĩrĩra diet. Gĩcagi ndũrĩ onakĩ. Nĩ diet ĩrĩkũ kũrũmĩrĩra? Nĩ irio aregire. Ĩtagwo dangerous masculinity. Tondũ nĩ ũndũ ũtarĩ witũ na mathĩna marĩa mothe mũndũ mekaga ndekaga ekenie, ndekaga akenere, ekaga approve somebody ati I'm a man. Kenda ko proof ra mutumia I'm a man. Ukenda ko proof ra ciana ciaku I am a man. Ũgekora nĩ wa risk your life more. Gũtikĩrĩ na thĩna horo-inĩ ũcio. But my issue is kumania na mũthiri, and we should ask ourselves, is a man a human being? Mũndũrũme nĩ mũndũ. Mũndũrũme nĩ mũndũ we. Nĩ human being. Angĩkorwo nĩ human being rĩ, cenjia mentality yaku ũhoro ũkwĩgie. No cenjia mentality yaku ũhoro wĩgie mũndũrũme ũngĩ. Rĩu wanjia kũmwega as a human being. Okay. Let me put it this way. Help Bisha Gokurita Joro urehe haha. I want to show you the man. Mũndũrũme ũrĩa akoragwo hana. Tarora nyamũ ĩyo ĩ hau. Look at this animal. Nyamũ ĩyo ĩ muoyo. Ithe ti skeleton mũrona. Ũngĩrora haha nyamũ ĩyo tondũ nĩ hacore wega rĩ. Nyamũ ĩyo ĩ cliff-inĩ. Kana ndĩrĩ motoka-inĩ andũ aitũ. Ithe ti motoka-inĩ rĩ. Nyamũ ĩno ĩronania atĩa? Yageretie kuma harĩa. No arĩa othe mamĩũĩ. Mamĩũĩ you are a man. You can make it. You can make it, brother. Mutumia nderego you can make it. Andũ anja matirego you can make it. Angĩthũa gwa cliff-inĩ nĩguo kwanyitagwo kero sweetheart. Jikaza tutoke. Nĩ kumuumwa guo nakuo. Aheagwo kĩndũ gĩtagwo physical help. No arũme maheagwo theoretical help. Na nĩkĩo arũme makinya handũ kũgona kuga ndĩ mũrwaru ndigũtinda ngiuga. To who will care? Hey. Ona kuga ndire na bia ndigũtinda ngiuga. Who will care? Koguo I better do nasty things. Ndendo thina mbere kũrora nyamũ ĩyo. Mũnyamũ ũcio rĩrĩa waingĩrire hau rĩ. Motoka-inĩ ũcio wa ihiga rĩ. Ti rĩu. Tondũ akinya kũbutha rĩ. Mũrenda kũnjĩra nyamũ ĩno ndĩageretie hard. Tell me. Ndĩageretie hard. Nginya kanyita kumbato. Ĩgakomba. Ĩkageria kawĩra gake. Kaiga gatuka. Kageria matatũ. Agathiĩ gĩkomba. Kageria gwa thitima. No finally nĩ nyite. Koguo gatagatĩ-inĩ ga gũtura hard ĩkĩhurũka. Na nginya gũkua kwayo nĩ painful. Nĩ ĩroneka ĩkuĩte painful. Na skeleton yayo ndĩna atendwo. Na mathiko mena kũrĩa marĩ. Ĩromithio nĩ riũa na mbura. That is what we call a man. Motivational speakers and pastors will keep telling you, go, go, go. Sky is the limit. Arafu, so wake sky is the limit tu adeithia nake. Ukikora muthuri toyo haha bara, aranidi olive titu. O murehe wathie ku. Nĩ kũraura na we haha na arenda gũkinya we J. Mũndũrũme ũcio akorwo nĩ mũndũrũme ongerogei Petco za wapi? Akamara ndenda gũthiĩ J. Akamara ha andathima roi. No angĩkora mũhiki. Wapi babe? Amũra OJ. Na Kenya be go drop ndũkaurĩrwo nĩ agarũrwo. Ona kabegarũrwo wrong side. Tondũ atumia maheagwo physical help. The Bible says that kenda ciakinya Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya magĩkora kĩonje kĩarĩ mũromo-inĩ. Gĩkĩmahoya thendi, Petro agĩkĩra betha na thahabu tũtirĩ, kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩo tũgũkũhe na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩra. Mũndũ ũyũ ndathiĩte hĩndĩ ĩngĩ. Ndarĩ akinyũkia hĩndĩ ĩngĩ. Koguo nageria kũrũgama by himself. Ndangĩahotire. The Bible says Petro agĩtambũrũkia guoko physically, physical help. Akĩnyita guoko kwa kĩonje kĩu physically, agĩkĩlift physically, agĩkĩrũgamia physically. Mũndũrũme ndonaga ũteithio physical, onaga ũteithio wa kanua theory. Thiĩ tu. Ngai nawe. Ngai warũme hamwe nawe. Rathimwo. Na wathi gwĩtio. Wĩyũmĩrĩrie. Tũrore harĩa rĩu tũrorete. Tũrorete gũtohora gĩkĩ no kĩmera. Na nĩ hau ũka kĩngĩ. Twĩyũmie.
giki kiehera ni haroga giki kiyurite ndundiro ogeterera because sometimes you needed a physical help of which for a man it's hard to get. Na nikio njukire kumwira atiriri hindi na rume monire maundu maya mothe ri macokire in the cocoon tondu mundurume tuthomaga ahana ndinoho ungimimaki oguo icokaga kanyongo kayo engiona oru icokaga kanyongo kayo koguo riri ngiona riuma ruheni handu haemenya ni kura kurenda kura ebange itoragwo ni ruwe ikanyongo-ini kau tondu ya notice danger they addressaga na ndinoho ti emotional na ndinoho ndiriraga na ndinoho ndiaragia mauru mayo icokaga kanyumba kehitha mburi ni cianagia kaiguo ni mburi irani hingirai mburi ng'ombe icio irani niki kaitana ria nginya nyau iyo ni heo karia ni negenire ici ingĩ ciothe nĩ ciũĩ kuonania emotions no ndinoho na nĩyo mũndũrũme yahutithio ũguo ĩcokaga harĩa nega seal yahinga ũru wothe ona ĩngĩrwara ĩgakuĩra kũu na nĩkĩo njũkire kũmwĩra the secret ya mũtumia one is to express emotions na namba nene let me tell you kuma ũnini-inĩ arũme matiarutirwo ku express emotions twarutirwo gũtuĩka handĩ na hane ho boy child arathirĩra ndinoka kũmwĩra mũtige gũtuĩka arũme be men but apply the feminine trait kautumia kaigana ona tiga ndo kama mũndũ kũrĩa na umama nĩguo long life huo umama ndio long life by one akorwo ndũraigua wega yakonda kũyũraga nĩgetha please somebody if you are sick you are sick akorwo ina mũtumia wĩ mũrwaru thiĩ ũkome nĩ marĩte Ngai waku ihinda inene mũthenya ũcio no ũrĩa wao no ũrĩa Ngai wao na arĩ rita rĩmwe. Two, hatire mũndũ ũraprufĩra you are a man na mũndũrũme eitangaga akĩenda kũprufĩra mũhiki kana mũtumia ũrĩa mũkari na tondũ kĩ arĩa magĩtũrĩte matukũ marĩa twarĩ na mũndũ Jesu aciaragwo nĩ kuonekire gathirange hĩndĩ ya Maria thaa ici gũtirĩ nĩ tũrifabishaga we do the refurbishing and renovations na repairs replacements koguo gwĩ kũngĩararĩ rĩu amenya hihi mũndũ ũcio ararĩ na Zabron na Hesbon ugaika mathabu ma Hesbon ina bia no kwa mũhiki ũyũ aramũrĩhagĩra nyũmba ya 15 rĩu niĩ ngũrĩha 20 nyonani ũrĩa ndĩ mũru gatagatĩ-inĩ ka mũndũrũme kwenda gwĩtua mũkari atĩ ũrathiĩ kũgũrĩra nginya mwana maithikiri na harĩa mũikaraga nĩ kĩharũrũka-inĩ atĩ angĩkũra ũguo no kware no nĩ ũrenda kuonia itũra niĩ ciana ciakwa nĩ iraindaga nginya bike mũciĩ ndĩ mũndũ igũrũ mũno ũkĩenda kũprove ũguo mbara ĩyo ĩkoragwo hau ya kwenda kuonia nginya ũcio mũrigainie I'm ahead of you it will kill you. Mũtumia angĩgĩa na challenges gwake aumaga agathiĩ agakorongi akamũra ndũreke ngwĩre wa Jemu niĩ hũrĩtwo hwaĩ mbara ĩrĩa hũrĩtwo niĩ ndaigua ta gũikara kũu rĩngĩ agakorwo ũrĩa gũthiĩ akwĩra akamũra oi tekũhũrwo niĩ marĩa njĩkĩte ona no ĩgĩkinyie nuthu akamũrĩtwo nĩkĩ ũrekirwo arokire na mũhiki maraingĩra niĩ ndĩro ngakome gwa ciana kaima ira wathikĩrĩrio kona hau ningĩ nĩ hora mũno makageithania makĩrana Ngai ici ngoma ndigahĩtũkinyia ici ngoma na arũme othe nĩ ta nyina ũmwe na maheni magatũ-discuss mathaa magakinya we reke ngarore ciana agacoka okũ ahonire no agoka na akaruga ahonire we watihirio ngoro mĩaka mĩthiru ta ĩrĩ itatũ no mũthĩ ndũrĩ waria. What is happening inside you? You are just bottling up. No shufa ya anger na bitterness ũraihũria. He mũndũ wĩtagwo Hernandez aciarirwo bũrũri wa Amerika na arĩ mũhũri wa mũbira
kuma guciarwo ni agereirio maundu mau makuhandanwo, but he had some traumas. Iria joy ona inyu mwena trauma, mwena anxiety, mwena kuhahurwo ni mabengi, kuu niko tuturaga arume. We CRB, wena thina na renti, wena fears, wena anxiety, wena handu haragutura, wena undu wi iguru riaku mbere yaku, wena cira utoire naguo, no ngoro-ini yaku nduri wahota kuhingukira mundu tondu warerirwo wiritwo wi mundurume. Koguo korwo wi mundurume ri ni uikara in that toxic masculinity, o graduate kuingira in fragile masculinity, hari ugukorwo wi murwaru murimu wa meciria, mental illness ino turari horo wayo, kana even physical illness culminated by haria watindikirwo ukiingira cliff iria yuma haha ta nyamu iyo, na we nyamu-ini iyo pastor anyu agikura push harder, you can make it. Mubathie counseling, ma counselor agikura mundurume ni kwiyumia, wathi kwi mamu wanyu agikura wakahitu akairetu, at the end of the day nyamu iyo ni kubuthira haria thini. No ngiharora ikiharuka ho hatiari handu horu, no yaingira yathire cira indite kahora, rĩngĩ no korwo muhiki wari nayo mundurume uyu no kaharukirio hana muhiki mari ndugwa giciraidi kahora, kirio kamugunda karua igagithira, broti akamae igithira, gakari gagithie akiharuka hau, angĩ nĩ gũkomba akombire kĩigĩrĩra kaindo gake handu, economy kĩgwakĩremwo nĩ kũrĩha rĩu tũindo twake twĩ harĩa, na mũndũ ũrĩa wothe era aramwĩra marume maũndũ ta macio mũkoroga arume. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na ngari cia marori, nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ mũno thĩ ĩno. I think I have done more than average man of my age can have done. Na nĩ ndĩreciria mũno mwaka ũyũ ũroka, I am going to stay like a woman. Nyambe ndĩe Ngai wao marĩta wakwa mũno. Ndarĩ na marori metagwo drokasi, and muthenya ũmwe cigĩtahoire ithatũ one morning na igĩthiĩ. Nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ mũndũ ũrĩa wacitahire nĩ ahenetie mũno, tondũ ho anjĩrire JJ wĩ ha, ngĩmwĩra ndĩ mũciĩ, ngwenda tũbange ka contract, ndĩna wĩra mũnene mũno wa mũthanga, he nyũmba ĩrakwo haha Bellevue Mombasa Road, na ndĩrenda ngari ciaku nĩ cigana, ngĩmwĩra nĩ ithatũ, ndĩrenda ithano, ngĩmwĩra icio ingĩ no njete cia mũrata, basi tũcemanie rĩ wĩ ha, ngĩmwĩra ndĩ Buruburu, reke njoke ngari ciku, ngĩmwĩra cirĩ haha mũciĩ itiumĩte ona itikambe kuma. Niĩ njeterere mũndũ oke tũcaine kandarathi, ngĩmũria wĩra ũcio nĩ wa thikũ cigana, wa mĩeri ĩtatũ, mũrarĩha atĩa? Kũbokera rĩ nĩ 5,000 o raundi. Ngĩona niĩ nĩ ndona kang'oto rĩ, agĩcoka gũka ndonire AP igĩrĩ na andũ mahana ta mena ngoma, gĩũka network iratathi, weka we saini hapa saini, I'm sorry sisi ni auctioneer, ngĩmwĩra thiĩ nawe. Ngĩgĩcaina makĩingĩra ngari ciakwa ndorete ũguo, cigĩkũra tarĩ wĩra ciathiĩ wa kũbokerwo na igĩthiĩ. Mũndũ ũrĩa ndathire kura ruo rũrĩa ndagerera rĩ, na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, sometimes people need physical help. Ndiũ kana ũranyita ũguo admin, sometimes people does not need theories na motivations. Nakĩo ndamũhe karũgano kau nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio America. Ngĩkora mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo mũthuri wa my sister, marori mau maingĩ na matinga, ngĩmũra ũyũ wa my sister, rori ciakwa nĩ ciathiĩ na bengi ciakuo ciothe. Acio biũ nĩ ciathiĩ, na rĩu ndiũĩ ngwĩka atĩa, the grounded. Anjĩra ũcio ti ũndũ wa gũkũmakia nawe mũthuri, ũrĩ wa thibitarĩ ũgaciara. Ngĩmwĩra ca ũrĩ watemwo nĩ mwana akiuma, ngĩmwĩra ca mũndũme agĩciaraga ũguo, ĩyo nĩyo rĩbondi ya arũme. Rĩu hĩndĩ uma mataneti mũndũme atemagwo nĩ indo ikiuma, atĩ na nĩ andeithia rĩu ũka tũrĩe kanyama harĩa. Mũndũ ũmwe mwenzangu handũ anjũria atĩrĩrĩ, bengi ĩyo ya gũtaha rĩ ingĩmane 5 rĩ no makũrekerie ngari?
Mũndũrũme ndateithagio physical help. Mũndũ wa kũnyita mũndũrũme ũcio kĩonje ũguo okĩre nake ta Petero. Gũtirĩ. Na nĩkĩo ndauga ithuĩ no twambĩrĩrie rĩu. To be your brother's keeper. No twambĩrĩrie gũikara ta atumia. Mutumia nĩ araragira gwake no kũrarĩrwo ena mbia cia ngurubu na ndangĩcihutia. That's how faithful they are. Thĩinĩ wa ũngano wao. Otherwise, thutha wa kwĩrwo atĩ mũndũrũme ndatemagwo nĩ mwana akiuma na ndirĩ ndathi mataneti-rĩ, ndatigirwo ha harĩa. Woka kanitha message nĩ gĩaga ina hinya mũthenya wa mwathani no kĩroko batarĩte ti kĩu. Aca ũkũnindaga mũndũ ũrakĩngũra atĩ nyita igana rĩrĩ wethiĩ ũmenye ũrĩa gwĩcokia muoyo mũndũ witũ. No rĩu gũtirĩ kĩu. Nĩ wathi nginya kwĩ mamu wanyu ũite maithori akwĩre koranjirie gũkĩgabita kawarita kawarita kayarũme marĩraga. Who said we are not human beings? That's a question. Who said? Ona wahũrĩra mamu wanyu thimũ ũguo wĩthĩ nĩkĩ ndiraigua nĩ kũrwara. Aca no maũndũ ũguo maũndũ makoraga arũme nawe. Ona ndegũgwĩta kwĩrĩoka atĩ anyita mbũri endia kũnengera ũgeke ũndũ. Buying a man is very risky. Ũthiĩ YouTube wĩrorere hĩndĩ ĩrĩa Putin aranjirie kũhũra Ukraine. Rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũũra Ukraine magĩtonyaga mabũrũri mau marigai-inĩ ya Georgia, Poland na nakũ. Ũndũ ũrĩa wandĩririe maithori piũ nginya ngĩenda gũcererwo nĩ gũthiĩ kĩbindi gĩakwa. Mũndũ ena ciana ciake na mũtumia wake nĩ kũũra marora me refugee maume Ukraine matonye mabũrũri mau marigai-inĩ yao. He mabũrũri maingĩ metagwo Hungary, Poland, Georgia nĩkuo marageria kũũrĩra na Greece. Can you imagine makinya mũhaka-inĩ nĩgetha ma exit Ukraine makĩrũgamio nĩ thigari othe. Atĩ kwerwo mũndũrũme wothe ũkĩrĩtie mĩaka 16 ne under 60 ndagetĩkĩrio kũũrĩra bara. I really cried. Nini ndarĩrire ũguo maithori ngĩona atumia makĩhĩmbĩria athuri ao atoĩ kana akamuona rĩngĩ. Ciana ciarĩraga cikanyita aithe magũrũ akakisi kana agakane nyina akagarũrũka na acoka kũrũa na Putin na ti mũthigari ndanacokitwo nĩ mũthigari ti mũjeshi ti mũmbirarũ acokio tondũ nĩ mũndũrũme. Ciana na atumia marekwo makone rĩũrĩro na ondoro wanyita mũcinga na moko na nĩo macokio itũra thĩinĩ. Rĩu ta imagine je mothe tũgeretie kũrĩrwo nĩma tũgacokerio thikĩrĩa Blue Post na rĩu ta imagine tũgĩcoka arũme acio kinya matiraranĩria tension na yani ũrona mũndũ athiĩ akehũgũra kana ekuona ciana ciake rĩngĩ wone nginya arathiĩ ũguo tondũ kana athiĩ gũkua mũtumia akarĩra ndoĩ kana akona mũrũme rĩngĩ. No thirikari nĩ yauga mũndũrũme wa above 16 below 60 acoke Ukraine. Gũkinya ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ hau nĩ gũcarenda ũrathomithio mũcinga ndagĩka 4 training ya 4 minutes kũneo mũcinga nĩwona gaka nĩko karathaga rithathi ciumagĩra haha wagucia harorereirie mũndũ nĩ ahurũka. Simple tũthiĩ ona no wĩrathe bata ũrorererie mũndũ warorereria mũndũ ũgucie gaka mũndũ ũcio nĩ athiĩ. Rĩu ona ndũrĩ waũnyita rĩngĩ waratha rĩa mbere mũndũ ambaga gũthiĩ naguo waratha rĩngĩ ũgatengatengera ũrorete kũrĩa thũirĩ. To mũcinga nĩ mũritũ mũno rithathi kiuma hakuhĩ na ũritũ ta watani igĩrĩ no nginya ĩkũguthe. Rĩu rĩ ũndũ ũcio wekwo nĩkĩ? Is it true or is it arguable atĩ atumia arĩa macoka onao matingĩarũa bara? Tũtirĩ na atumia me borithi na jeshi? Mbona hawa nĩkĩ gĩatũma mũndũrũme erwo acoke? Kaĩ mũndũrũme gũtũra ethireti kuma rĩ atĩ nginya ekahĩ no agire mũthamaki akaige ga gũciarwo na nginya rĩu mũnene ndangĩtĩkĩria thi arĩa trained matigwo makĩrora bũrũri wethiĩ akahurũke na family yake. You must get back to die. No nginya ũcoke ũgakue na wera mũndũ agakwĩra work hard. Katika harakati ya mũndũrũme kũ work hard nĩ haha kũhurũkĩra hau harĩa ũrawakĩra hard ũtakũ understand nĩ mũndũ nginya nyũmba even in your house. Nikĩenda kũna mwanake ũcio etagwo hana dazi
thutha wa kurerwo ena trauma na fears na anxiety ni ageragia uria wothe angihota. And finally he became an international footballer wa America, professional footballer. No, can you imagine thutha wa ihinda inini ni convictirwo kana ni ohirwo kiho kia jera na undu wa mada, na rironire ni ohwo life ni undu wa mada akiyuraga. At the end of the day ended up in suicide. Niki giatuma murata witagwo Blake ri atoire uigaga ati neiguaga ni aferire murata we. Na I want to tell people mundu ndari muragani. We failed him when he was screaming. Riria twiraga ndiragerera, riria twiraga uria ndiraigua nie ndire sawa andu aitu na muthi tukire kumwira oguo na ndimucokerere. We must live like women. Ongekegwo muthuri akora na ndire sawa kana hura thimu oigwo mugambo cerari na gutigwaragia naguo, oya initiative ya guthikorera mundu ucio. Otherwise ukaukaga ta mundu ucio to Blake ate hana days ari mundu afata muno, ari mundu afata muno. He was not a murderer. Ni ithuĩ twamũbĩrire tondũ nĩ akayaga, nĩ aragia, no akĩaga mũndũ kũmũhe attention just because he is a man. Na wĩtĩkĩra ndĩrakwĩra, ũngĩkomerwo nĩ ngari haha na wĩ mũndũrũme, atumia arĩa mangĩkorwo makĩhĩtũka hau mangĩanjia gũgwĩtanĩra. Ona kũria wĩ mũhinya mũno, ke twethe andũ haha teng'ere ũguo agete andũ stage. No we wĩ wiki ũgĩkora mũtumia mũkomere nĩ ihiga ũngĩamba kũng'eng'ana narĩo kaba ũteithagio mokage. No ega ũguo Ngai no akĩũmbire, it never be equal. But my issue is we have to overcome this something called toxic masculinity.